Horera mheshimiwa lengi muno mwirore rwitu ringi tugithinya mbere na ndereti ino twina Senator Martha Wangari ni wakuma kuria mwena wa Gilgil ugutetera thirikari ni undu murauga wikite uramiteetagira ki ndeciria uhoro wa politics kama ule ni muonete ngaheha irikoragwo thiini wa bunge no nginya ukagia msimamo na ndeciria project cia thirikari ni ikoretwo ikireherwo ngaheha kuma kiambiriria twathi gwika uguo atuika mutigwika koguo no nginya urugame na thirikari thiini wa bunge thiini wa miswada ero kwa bunge na thiini wa guku njoteti-ini tondu uteti ni kuteta utangiteta ri ndeciria uyu muteti kuiga thirikari ino ri ni rugamite na andu agirigiri thirikari ino uteteire ukoretwo gitetera nigeretie tondu okoro ni maundu maria mareko thiini wa thirikari nene ri tukiriona cia itu tondu na mbeca iriroka thiini wa county no irauma guku na ni magoti mando na iriroka thiini wa CDF makiria ma milioni 100 koguo ri tuniona cia itu no ngauga atirire ona campaign yakwa ngoretwo ngiuga tariu ri ni turaheana thirikari ni raheana milioni kura title deeds milioni 3 no gwitu girigiri na kwi migunda ya tene nyakinyo hindi ya Kenyatta matiri mona title na emwe no riu ri ndirari na no ugitiheo wira wa Washimani no nginya une otoshi ndathi guthie ngagucio kuguru koguo rikio ndirathire kuri andu nima ngagucio kuguru mundu akwira nducaguritwo guku koguo ri tukauge koguo ri no nginya tutete nigetha cieo ri yuke girigiri hindi aturari horo wa kilomita 10,000 cia barari ngoria gwitu ri tukuheo cia igana atia rira ndiratetanga uga barari ya Eburu andu-ini kia Mbogo uguo ikurukeri ngauga iyo ni kioneki giakwa kimwe ati no ihingure kuria kurari muna ni ku andu mari to ino ya kugera ndiramia na maria mangi hindi andu agitare maretia bara maundu macio ri maumago thirikari na ngauga utongoria to CDF tondu CDF gutiri kundu itathiaga no nginya tutete kuri maundu maria matari CDF ine uguciria andu aku na riu ndina toci ino na firingi ino ndi Washimani andu agirigiri ni nguko ngihota guthie makiria kuri ndirathia hena mundu rangira ngoria atiriri ungithurwo ri ugeka ate uhoro wigi basari mundu no akuma itura letako Barnabas tondu andu a Barnabas ona mathuragira na cruise tondu nikuo makiona goteithio ugeka ate uhoro wa basari ondu mwana mai Barnabas ni itura ri haria Stem Hotel na ni onjireria ni ngeraga ria nguinuka mutaita na kuwitu kia Mbogo na kuwitu koguo ri nje makoretwo na thina gutiri project yone mu hau monete ya CDF ihinda riu riothe na ni makoretwo magitwo migingo tondu matire nyama-ini na matire ruwa-ini magakorwo ni ta njagatha makeragwo nyumwe migingo muikie kura na kuru town matirathi town ni kwenda tondu gayanitio ni bara na ni marona uteithio ku na ni ndiramerire ndino ndira campaign gutire ndi mungikona kura 5,000 na mukoragwo mugutura muhoyaga kurutirwo wira ni right yao koguo horo wa basari ri tugaciraya wega ni ngiroro ria ndiratanya ati ni tukamenya matura na public participation tukamenya tondu ni moya-ini ni moyo mwana uria mufataru muno kuri uri ungi na ningi to uguo no nginya tukorwo tukiara tondu CDF ndikaiga na basari nega kongiruta wira muno na fadhili ya gitaru na kuwitu ni twethete andu metagwo Forten Bridge andu international NGO igateithia ciana makiria ma thate uhoro wa githomo koguo ri ugetha andu angi makaibaithiriria kiondo kiriku to guikara na aya nituke uhoro wa mayo na koroni devolved by the way ni njuga atirire kama gutire mundu wa county government na mundu wa national government na ni njuga na ma MCA maria magathurwo ni tugakorwo tugikara gikaro tondu ngigiria njetheri andu mai na nduramarehera tondu taru itura ria kwa rikoretwo ni semiari deria kundu gwetagwo Defy turametheire andu marenja mai already na ni maranyuo mai gutari kuoneka maturite mathibito kuma 1975 kindi yakika wa Kimani na kwina resources nyingi kwi marima maingi ona menje tone athungu na mena mai kiria marafata no kureherwo thitima na mahurwo tariu ni ndira negotiate irima ringi ria andu twendane ria kunyua mai handu karima-ini uguo kuria Murindat Ward kuma kwi ministry ya mai koguo resources ici ciekuo tungicinyitithania na mundu uramenya uria areka araruta wira wake ta MCA cigukorwo cikiongerera andu tondu gutire ndi tungiongerera githomo kana tu improve githomo angikwa mwana ari inuka mucii akoe kabuyo agethe mai no kahwa-ini arithoma na kanyitira gutire ndi magathi ala thengi muno mheshimiwa hena andu matiganite magitumite maoni mao na aige turi guku ni turakwihokera ni ugutunyitithania no twariri turariri na mbere mutumia ucio ni araria uhoro wa ma uria kuri ni akinyire oro hau oganake uyu ni ngumurungo hanini ndimure ati Senator Martha Wangari ni Mukenya ni kiuga na no atongorie agithurwo tondu
ara garia kugwetithania na kuria umete Murang'a riu niyo campaign ile andu aria ngoretwo ngirugama nao marekaga na mareka ati gutire kindu urera andu uri ukumekira no kumera uramera ati mathaumite Murang'a ne waga kumenya atiriri mundu wothe mukanya uti handu atangienda gucia ni tutikiritio ni watho mundu kurugama haria hothe angienda gute kuroro ningi gutire kwa mundu gutire kwa mundu acha githia mheshimiwa muri atiriri barabara ya Gitare ibangeirwo atia ni ndakonda migweta tondu ni koretwo ikiriria andu muno na ti hindi yambiriria ni kuma tene ni akamingi makerwo ni gwakwo koguo ni ndira hope to ni nyambiriirio already na kwaria na infrastructure ministry uhoro waku tukigairwo kilomita ici 10,000 cia bururi na ithu tugiega cia gaitu wathomeire Rwathia primary school Maria wa metho ni akugeithia ni ndageithika cia mathomaga nake he mundu wa maka na akena ati wari wa UDF no githie ugicoka wathi kuria wanyitaga baru Jubilee tondu ni kwibanga iyo ngigaruruka Jubilee ya ingira ngigetekera ndresi yari kwanza ndi nomini wa Jubilee ona ndile na option ya kugaruruka acha ati hotani waku ni waririria andu amwagirigiri kale atewekire ndio ni amaririre ni gukena ta ni kumaka kwe maririre ni undu wa kuhotana maigwa ati ni wewe na tigiti ndio yale makiririre no ni njui kuri maririre ni gikeno tondu ona uri ni maiguaga uru muno hindi maririre ati tondu waria wekire ni getha wone tigiti ni kindekire tikio ria kendo tu ndio ndresia ni ndagutaririo na nomination ito yathire no uhoro wa mucene uria ukoretwo kuna propaganda senator warako ni gukungia ri ni kuhoya kura kuri andu na ni moe ni maheire kura ndatongoretie wodinya hari ithano we no we ungihota gutwara girigiri hau hangi uyu atagwo Podamari kuma Kikope ni murata wakwa muno akoragwo haha uguo ikuruka kianu hau uguo mwena wori akoragwo na building iri hau warora girigiri meciri ni makure uramiona ati miaka 5 eroka wa mbere ndramio megarurukite uhoro ta wa thitima ndirahupa ati no tuhote gutwara thitima o muci nigetha tondu andu meciragia thitima ire goro no ungikirwo budget ya kana mathabu ma maguta ma tawa na mathara maria ikoragwo na muhari maitho ni kuona kaba thitima koguo ri nitukuhupa hari miaka 5 nitugukorwo tuhunguritie thitima Shiruku Mananyuki arauga good morning governor 48 niguo majitaga arauga Murang'a kumaga Njamba I'm proud of my county agakwira all the best asante toleguria ni thomaga ciothe oria ciroiga no ire na jino aca he mundu urauga ati begi he kuruta begi thitima cia last mile guku tutuire atwireirwo mugathi guthura naki by the way ni ngoretwo na itura ndituhire muno no njuge turari kwa munuru gwitwo Ketero hari aria mabangirwo rita riri begi ni imwe yayo koguo ndimere tumeterere na haria tutigitie ni nguhota gucukuma marauga matingihota guthi guthurana matari na thitima andu acio na ni ndreciria already ni ndakuhe gitu kiria kioneki giakwa kia thitima na ni manjirite na ngamenya matura macio no hari yo ri ni bangire already kwambiriria koguo ri ndirahope ona tutana kinya githurano ri Ketero ni nguko ngimucukuma nigetha ambiririe ona andu magie na hope ati nyamu ici ni gucoka gukinyira andu ni marenda kuonoka udona kona ukenge cire kio kuta hede ya kebebeli ciare ndikwenda ile kio ati igacoka kurogotwo ndrenda kiuke na andu makie mundu retwo Jacob Bike kuma Gilgil arauga what a man can do tarekia a woman will definitely do better tondu ithuĩ tukoragwo tuhana mbogo ni hinya kuingiha urongithia ni nderwo andu manjira ndina ciana nini na ni moy ndimeraga nguongithio mwari ng'ong'ona no urathonga ngima na ndigucura we unginengerwo maundu macio matatu ni gukugia confusion koguo matikaiwe mena wazi ya aterere SMS ciranya ni atiko ru uguo muno no he mundu roga we agathura mundu tikiamu ni kihoto giake na ndreciria democracy ri ni njitikirie thiini wa bururi wina right ya guthurana uri ukwenda ithu aria turenda itiri ni tuke kuriwe tukuiguithie gitumi gia gututhura toke amatu atumia ri tege marathurirwo na Jubilee tondu tariu niko thika kwina Alice Wambui wa Ng'ang'a tuke Kiambu kwina Wanjiko wa Kibe Maragwa kwina wa Maua kuria Kigumo kuna Wangari wa Mwaniki Kandara kuna Alice kwanyu Naivasha kuna Jane Kihara na weli Martha Girigiri na Njoro Esther Kafambi no na kige muno acio ni kindu andu anana kige by the way tondu ndeci siasa haria atumia ri ti huthu tondu ikoragwo iri mahenya mangi utangihota na gutariria na
haro cia atumia nĩ irituhaga muno tondu andu makuhuraga kuma ngingo guthie nathi ungikota na shock absorber cia kuigana ndungihota guthie rugendo ruu njuge atiriri kuria makoretwo kuo ri ni mahete andu umiriria tariu Murang'a ri ona turoreta account ri ni rita rimwe kurage atumia atatu thiini wa constituency gutiri kwage Alice Wahome ari wa mbere matiacaguraga atumia thaa ici already niona gugicenjia woka Naikuru twina senator nominee na twina atumia atatu ni ku improve kuri uria kurari hindi wengi koguo kuri kundu maguthi mongererekeire na kungi magathithi no ndireciria eventually ni gukungia nginya na senator ngithurwo mutumia na governor nigetha andu manjie kuona atiriri atumia no mahote wira na njuge atiri nao magi support tondu ni gukoretwo na moritu maingi muno no ko ni horo wa mbeca ugakoraga atumia matire mbeca icio nyingi cia guthie gwetha kura no ni mari na kanua kega na no mahote kwari we Senator Mathari ni ukoretwo bunge no na ni ukionete arumera mwe koretwo na ukuo mareta heshima makoragwo atia nigetha uge ate mutumia na yake wega gukira arume ndreciria ona tihoro na gukorwo na ubunge ona miciini na society-ini ndreciria kindu kihokeirwo mutumia ri ithuĩ ni turi thoni na nege koyo keugire thoni cia thuri cia igoti riu citu ci haha koguo ri ni tuconokaga koguo na waneo kindu uramate ndungitikira mwana akome ona kire ukwihithiire ni ukuruta umunengere akome atari ndungitikira koguo ndreciria ni uria Ngai atumbite na ngoro ciatha na gukorwo ati ni tuthikagiriria ti othe utiri hindi ungiuga ni othe tondu gutiri hindi tungigituika uniform ona meti othe uru kuri ara mahotaga kuruta wira na makaruta wega koguo ri no kuga ndirauga ngoro citu ni uria tumbitwo ni Ngai ri tugakorwo ithuĩ turi andu maraigua tha na marakua andu na family tari yao kuna ndu maugaga ati Deputy President William Ruto na igereire nominations cia Jubilee muno guko kwaragio ruru turaria na andu aingi aria mageire na tigiti wa Jubilee ni andu ake kana ni andu aria ateithirie ni tondu wa gwibanga 2022 hihi uri mwe wao ndreciria ungianjia siasa cia 2022 thaa ici ri no ate mbao ti thaa ici reko na twambe tukire ici cia 2017 na ndreciria andu ni makigagirira DP muno maundu maingi na to guku ni kila mahali ona bururi-ini ni ndreciria presidency yothe ona munene wa bururi Uhuru augire da gutindanira tariu ungirora ona ungirora tariu Kiambu kazini yake ni ateire nomination ya women rep matiari na direct kuingirira no riu ri gutikiaga miario na andu magagigirira kuria gukutha kwira umagira haria haya thengio riu ri we ndingekuhe namba ya mheshimiwa atajirete nguhe namba ni Njeri arajira ati kama uma he namba ya mheshimiwa ni ndingimenya kana ni Njeri ni no ete Njeri na regisi Njeri ni koguo namba ya mutongoria njetikiria tudikaheana no we mwenye no akuri haria ungimukora by the way ono ungegugu kama u ono ungeni gugu gugu uguo namba ile yakwa iri Google-ini ni ngoragwo nayo na andu agirigiri ni moyo haya ndio he kundu kwina riri mutukanio na stima game tuko nyuma sana title deeds ziko wapi na iko tabida ni cicio ngugwetete tondu gutire title deed ona imwe ni tugiri na mubango wa thirikari ino wa milioni 3 title deed ithu twina tarugo na kugwitu gwetagwo game mutukanio cio wa kihika wa Kimani tutire tuona title deed na no migunda mingi koguo kindu kia mbere guko ngisukuma muno na ni nyambitio already kwaria na PS na kwanjia mibango iyo ni uhoro wa title deed tondu tari nacio andu aya mainagira Kenyatta cio riu mathiete makurite maroria ni tukona title deed tutana umathini wa ndi murari girigiri na timu ino reto mbere iko sawa na nego kuretie ni mwarumanire muno mwarumanire niki ndio irumi todi akirumanire ni andu marauga ati ni arumanire muno ni na mwari na mheshimiwa Moses Kuria ni ndreciria ona andu ni moyi ona ndarumo ndicokagia ikundi ici cianyu ni kuga igacokeria kana ni gute ona ndarumo ndicokagiria na ndiuragiria njiraga andu ni ndamohera na Ngai ni akumatuira cira ni ndreciria horo wa kumeria andu ni migithi ni gwikwo mingi na itanya ritu ni kuongerera tingenda gutuika ni gute turate haya tugaita tukionora Senator Ngare ni brave na arena courage mwere akinyire oro hau tamurie mibango yake ya karate heko ndo karate ni ward yetagwo Marewa West ward na makoretwo magi confuse na Naivasha ona ndira Kasarani mwena uri ngino ndiragwetire magatuikaga ori makuhiririe Naivasha handu ha girigiri koguo magakoragwo ndita Jagatha na njuge mibango yakwa ya ward gutiri ward tagakorwo na office yakwa every ward nigetha andu makamenyaga no manyone muthenya muna no marie nani nigetha ona maigue mari thiini wa thirikari haya Kogasis marauga me hamwe muno nawe kifyari girigiri arauga
meciria maria wena monemo marendeka mundu ngina akerauga atia Martha ni ndigirigiri town ingenda gukuona atia no githe ndugitira ku campaign taru ndari kuira ndari ku mo nginya gwakwa muci koguo ndireciria ni gukorwo na thina na riu ri no hau tutigitio kuingira ofici hau twarikia githurano koguo ri ni gukuhutha uhoro wa kuoneka siasa niki siasa ni no kugia hindi iriku no guo niguo define-agwo ni andu aria metagwo political scientist ati hari keki ino ri no kuneo na no ukuneo igana atia nigetha andu makuhaniririe na maiganani ni ire murugamo no ningire kuri murugamo wa mundu kibinafsi kana mundu kiumbe tariwe utetagira ki ni ndetagira maisha ngurani ati mundu wothe ni akuigua ni ena share ya thirikari kana umete kuria umete kana wiki wango giathi kana we mundu wina kwihota andu othe makorwo makinyitithanio ni thirikari tondu uhoro wa resources wagura maguta matawana niguo njiraga andu ni utinagio igoti wagura cumbi ni utinagio igoti koguo ri ithuĩ ta atongoria ni kuramata na gucicokia kuri andu haya thank you he maundu meri na ni mogukuria ciuria cia mwisho tugitiriha mathumburaga bururi uyu muno kindu kimwe githinagia Kenya na ndio nikigiokaga hindi ya ithurano ni ukabira tunginina ukabira atia ni ndirakwira kama ugukorwo gwikindu tungiuga ni kanza thiini wa bururi uyu ni uria tuikagia kura citu na ukabira tondu tariu ri andu ni manjitie kurorana ta Mugikuyu ta Mujaruo ukarializa ati mundu uria muriganitie miaka twendire riu ni mukabira kana ni Mujaruo na nie ni njui girigirire na kabira ciothe na cikaraga na thayo na ciana iciaritwo ni andu akabira ngurani nie ndireciria ni tuguthie turorete na ciana iri turaciara ni guthie cenjetie tondu riu ungikorwo ciaritwo ni Mukalenjin na Mugikuyu uri ukwita atia ukwita atia na ithuĩ ta ateti tutige kugayukania andu na tunua twitu tondu ithuĩ ni ithuĩ twanjagia mwaki ucio ugathie uingirite kuri andu tariu we Jubilee niki ni de Jubilee tondu ndirona kioneki kia uri ni kioneki kiega bururi ni ucenjetie hari miaka 3 4 irathi guthira ngatua atiriri tugithie na ungirora uria twafomire Jubilee twarehire ciama nyingi muno tugicingiria Jubilee ciama ta 10 ciari ngurani na nituthiite tukiongagirira andu gikabu-ini kia Jubilee kuria aria mari 2013 tugathie githi tukagucia tugathie ikamba tugathandura tugathie Mombatha tugathandura tondu ni thirikari ya kila mundu nikio ndiramisa ti tondu tongoretio ni Mugikuyu ti tondu tongoretio ni Mugikuyu ona rucio ngitongorio ni mundu ungi na mawoni maria twari namo nomo no ngami support thegio mundu ucio ungi wakeri uthumbura bururi uyu na wikiraga andu ngikieha ni horo wa ungumania ungihurana naguo atia wita mujumbe muthure ndreciria kiria tukubatara kama uri ni system citu irute wira tondu na tariu ndari senate na ndiraikaraga committee ria ya guthuthuria mihuthirire ya mbeca thiini wa county nituheanite mawoni na tukauga kama uni yite kindu kiganona ni arihio kana ni atwaro igoti-ini no ti kama uni ni ngerekano koguo atwaro igoti-ini ri nayo igoti ni rute wira wari nigetha tuone atiriri ni gukugia na mukana munene ati ungiia kindu kia muingi ni gukugia na kuherithio kunene no nginya kuohwo andu eri atatu ni ndu wa ungumania nayo IBC ri ona igikria andu kurugama iti ikarora uhoro wa uigiririku mundu angikorwo na ciuria icio na ni ku prove etwe na uici na nionekete akiia akaimwo kurugama nigetha ri andu mamenye atiriri ndungirugama public office angiko ni ya na temptation ya guikia guoko hari gikabu kia muingi good reke guhe mwaka itaheaga ari angi kana itari huthira ya kuheana Senator Martha Wangari girigiri ndo arugama wika kuna andu angi marugamite kugo wariria acio muracindana nao na wariria andu girigiri wa mbere ingiuga nomination ni ithirite ndera andu agirigiri atiriri ihinda riri twaumire nomination ni njui mundu ari kuri ari ona aria matani supportete ndikomate na ndikomaitiria ciugo ndiramakarimbisha turute wira hamwe twake girigiri haria turacindana nao ni tuhure siasa ngima siasa itari cia maheni itari cia propaganda mundu yariririe kuri andu auge ni kia gwika atakugweta ngania na atakugweta uri ungi na aria nao maruzire kana matanyitire certificate ino ndimere magie na gwitikira tondu uru ucio ti uru mwega na ni ndirahope no tukinye handu na tunyua ndai kombe gya cai twira ni atiriri imepita na yaliopita si ndwele turore maria maroka ya ndogirigiri na ndimere andu agirigiri ndimere tondu njui ni manyonetie wendo turare na uira tutinda ona muthe ndauma haha ndirathie gitare kundu turathika muthuri turetaga itha wa karuci kunyitanira nao koguo ndimere atiriri mutiri na nganja ni mukugia na mutongoria kumwikirira thirikari yanyu ya kumuthikiriria na ya kumuhusisha na kumuigua nigetha tugayani indo tutaguthutukania ati wendo wani supportaga kawe no wani supportaga hari angakiuka mubunge wa andu othe
Thank you, Senator. Thank you, Kamau. All the best. Thank you. Ucio ni Senator wa Agurukio no riu na tigiti wa Jubilee kore mwana wa Gilgil etagwo Martha Wangari. Na ni ndirona gitumwo wira SMS ira tumwo guku nyingi temo ndatumiro ni mucoki kuma Kirinyaga arajira ndi macaririe Ana Waiguru. Ego mucaria ngwehoka miji gwoka nego mukinyira agoka nigatha andu Kirinyaga mukimuria ciuria. Thengi muno mwiroreri wa Inooro TV niria kinya ithaa ria urimi na wonjoria. Njoroge wa Girinji makorona muthuri uretwo Igogo ni wa kuma Limuru kuria Kiambu makiaririria uhoro wa urimi na wonjoria. Thutha ucio mwini witu John Karuse ni agoka na turingiririe nyimbo ciganona na tukimumenya makiria. Nie ndithiete titaguku kumagwo njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi na uria.